Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, nĩnda kũnyita ũgeni o rĩngĩ tabarĩra-inĩ itũ ya mũmbĩre wa mwanya. Haha nĩho tũkoragwo tũkĩrũmbũiya, tukimurika oro naho makĩria tũgĩkũhe mwĩhoko kũgerera mĩtũrĩre ya andũ marĩ na wathe ngũrani. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jenny Wasege. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩrorera. Twĩ live thĩinĩ wa YouTube Theophilus TV, twĩ live Facebook Mahoya na Bishop Githiri, na bado twĩ live nginya mwena wa TikTok. Na harĩ na namba cirathiĩ hau thĩ, no waandike SMS kana WhatsApp in case of counseling kana any inquiries. Hizo namba ziko hapo chini na utabarikiwa sana. Kiugo gitokea muthenya wa umuthi ni
tiga kũrwo nĩ hinya, geria rĩngĩ, Ngai e mwena waku na wageria rĩngĩ nĩ ũkũhotana. Thengio mũno nyitanĩra na ithuĩ, tũrĩ na mũgeni wa mwanya mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakena nĩ ũndũ wake gwĩtĩkĩra gũtũcerera, etagwo Pastor Ann. Pastor Ann, karibu sana. Asante sana. Welcome. Yes. Guko gwa Theophilus TV. Thengi muno. Thengio nĩ gũka. Amen. Rĩu rĩ, mwĩroreri witũ ta mwĩre wĩtagwo atĩa, arora kamera ĩrĩa, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ? Aya, kwa marĩtwa njĩtagwo Pastor Ann, Mwangi nĩwe baba, na nyumĩte itũra rĩa Kawangware. Kũu nĩkuo ngoragwo. Okay. Yes. Karibu sana. Asante sana. Umĩte itũra rĩa Kawangware. Ũciarirwo Kawangware, ndĩrenda tũcoke harĩa njĩra, ũciarirwo kũ? Ũthomeire kũ? Nĩ nyendaga andũ tũgacoka hau thutha. Njiarirwo Kiambu County. Kuo njiarĩirwo. Ngoka ngagĩthomera Kawangware. Ngacoka ndakĩthomera Kawangware. Ngacoka ngagĩikara kũu. Cukuru ĩrĩkũ? Cukuru twetaga Kawangware Primary School. Okay. Kũu wa Kawangware Dam. Yes. Okay, that's nice. Ũgathomera Kawangware Primary. Secondary kana Hau. Ũgakinya hau. Okay. Na rĩu rĩ, ndĩrenda harĩa ngwambia, nĩ waciarwo ota ciana iria ingĩ. Yes. Na nĩ waciarwo wĩna wathe kana nĩ waciarwo wĩna mũmbĩre different, ke tũhũthĩre rĩtwa rĩu, nĩ waciarwo wĩna mũmbĩre different. Ũkũmenya atĩa kana andũ magĩkũhe rũgano rĩ, tondũ hĩndĩ ta rĩngĩ tiwe wemenyire mbere nĩ rũgano rĩ, waerirwo atĩa, gwathire atĩa kana wemenyire atĩa? Twambie hau. Nona ũgĩkũra harĩa wakũrĩra, nĩ tuge wĩ kĩndũ 5 years, 6 years, nĩ ũrona ciana nĩ irakũthekerera, nĩ maragwĩta tũmarĩtwa twĩho, karigwo kainita, werora ũkerora moko ũkarigwo kaina nĩ mathihana andũ arĩa angĩ. Okay. Rĩu nona that challenges, yani kaũndũ kau ũkoragia, wathiĩ kwanyu ũkoria mamu wanyu, ni mam, kainita ciarirwo ta andũ arĩa angĩ, nĩ atĩa kwahanĩkire? Kiugo kĩrĩa arakwĩra, we very special. You are very special. Wow. Nona wĩ kĩndũ gĩtarĩ andũ arĩa angĩ, so that wathiĩ kwĩ mũciari rĩ, akwĩra kaũndũ kau rĩ, kamba ũgacoka nĩ thayũ. Okay. Tondũ ndanagũthinĩkania, arakwĩra wĩ special na wĩ kĩrathimo. Amen. Kuguo wakorire wĩ kĩrathimo. Yes. Na wakorire wĩ special. Yes. Mamu wanyu nĩ agũcokagĩrĩra rĩngĩ na rĩngĩ. Yes. Na we nĩ weĩtĩkĩrire wĩ special kana nĩ wambirie kũregana? Wathiĩ society-inĩ, wathiĩ na kũu nja rĩ, nĩ ũcemanagia na andũ marakũbandĩka names. Rĩu nona rĩngĩ ũkerwo Koje, yani kahonona retwo Kĩonje, retwo Koje, mũndũ wĩna guoko kũhana, ũkaigua ũrarumwo na animals, yani guoko kũhana kwa nona nyamũ iria, yani ũkafeel. Arabu ciana cia tene ciarĩ numani mũno, ciarĩ numani, cia thikũ ici at least nĩ igerageragia kũhitha onokorwo no kũrĩ o arumani. Rĩu nona rĩu wakũra, wathiĩ mũciĩ rĩ, ũkaigua kwĩna love. Okay. No waima na nja rĩ, ũgacemania na maũndũ, na kĩũndũ. Tondũ ũracemania na those ciugo ndũrũ, ciugo ũyũ ũraigua ũngĩnyita mũndũ no mũrĩe na magego. Haya, kuguo mamu wanyu nĩ ambĩte agetĩkĩra. Yes. Na kuguo nawe woka harĩ we nĩ waiguaga nĩ ũraigua wĩna thayũ na wĩ very safe. Mamu wanyu akinyire atĩa nĩ agwĩtĩkĩra? Nĩ arĩa nawe kĩrĩa gĩatũmire etĩkĩre kana challenge iria agereire? Tondũ niĩ ũrĩa njĩtĩkĩte nĩ ũgeragĩraga challenge nĩgetha wĩtĩkĩre. Na nĩ wakora mũciari wĩtĩkĩrĩte, rĩrĩa agũciarire etĩkĩrĩte kana he ũndũ agerire mũritũ nĩgetha etĩkĩre? My mom akĩhega story rĩ, my mom augaga atĩrĩrĩ, mwana ũngĩheo ũrĩa hana rĩ nĩ Ngai rĩ, ũgetĩkĩra ũrĩa hana.
tondu Ngai nĩ maniorũra kũndũ kũingĩ ona we no ũngĩhota gũkua kĩ mwana ũcio na that love koguo rĩ we gũtirĩ handũ afirire anything no koguo nĩetĩkĩrire from the word go because I'm the firstborn in the family na rĩu nĩ ndaci nĩagĩa mwana ũhana ũũ we nĩetĩkĩrire na kwao kwa mathi magĩtĩkĩra you know tondu in the family ũgĩkorwo we nĩ wega cucuka mbere mũciĩ ũcio rĩ ona wĩna wathe rĩ arĩa magwĩtĩkĩra rĩ ũkoragwo na that viva ya gwĩtĩkĩrĩka ona andũ na kũrĩa nja makwĩra ũrĩa marakwĩra rĩ harĩ handũ ũramenya hena wendo andũ aya wendo wĩ haha na mami tita mũrata tondu ogoro kwĩ mũtumia wale na love nginya nĩeragwo nĩanyendete gũkĩra andũ arĩ ciana iria ingĩ tondu nĩarakũrehe hakuhĩ you know tondu nĩarona nĩma wathi nja rĩ ũkamwĩra mama fulani ananitusi fulani arajika fulani arajita you know ajira gatigana nao nagothia huko mako kamwĩra aca nagori yako aca ingĩ ndũkakũrĩa huko yes na nĩkĩ kĩrakũgia so that love ya mũciari rĩ ĩkakũvaka onogo nĩ gũthiĩ na kũnja rĩ wacoka na mũciĩ rĩ nginya arĩa mũciaranĩirwo rĩ matirakũruma matiragwĩka anything but that kwĩna that love no outside nĩkuo kũgũrũ na nĩ watwĩra mamu wanyu nĩwe akwenda na agakuonia wendo ũcio ndĩrenda ũtũhe karũgano ka journey yaku na your mom ndaigago nĩ ũkũmenya ũrĩa ndĩrenda kuga ndĩrenda ũtũhe karũgano ka your journey with your mom twambĩrĩria gũciarwo the day ndarehirwo thĩ my mom nĩahikĩte kũu ndaciciarĩirwo Kiambu County ndaciarĩirwo kũu rĩ my mom agĩkĩnjĩra ũcio akĩrĩ baba ndarĩ kĩndũ 2 months hau ũguo amwĩrire atĩrĩrĩ kwa gũticiaragwo cionje you are real dad kwa gũticiaragwo cionje so that my mom rĩ onire rĩu gũticiaragwo cionje koguo tactics nĩ cia kũraga kĩonje so that my mom akĩhega story rĩ bedroom rĩ athire akĩenja irima your mom kana your dad my mom akĩnjĩra the dad athire akĩenja irima bedroom nĩgetha amũthike so my mom rĩ nĩathire bedroom rĩ akorire tĩri akĩenda kũmenya tĩri ũyũ rĩ ureka atĩa bedroom akĩoya gĩtanda agĩkora irima tĩri wenjirwo wĩ mwena no irima rĩ thĩ wa gĩtanda rĩrĩa mam onire ũguo rĩ akĩmenya bas ndĩrĩrwo gũkũ gũticiaragwo cionje koguo rĩu niĩ na mwana wakwa nĩgũkua tũgwĩka atĩa tũrakua na gaka kana kena mĩeri ĩrĩ rĩu mam anjoire nyũmba cia tene ciakagwo ndirisha cina nona mũganĩtio ũũ kĩrũbaũ ũguo tũrũbaũ cingi cietagwo mbito idono anjikĩirie hau ngĩgwa na nja wĩna mĩeri ĩrĩ yes na Ngai nĩwaciama tondũ gũtirwo handũ ũkĩrĩ haha agĩcoka nake akiumĩra no ndirisha-inĩ no kũgũrũ rĩ nona nĩ kũhingirwo na nja na kuburi koguo gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka atĩa kũra aimĩre mũrango kuga arenda kũgererwo gatirica gaka gũikĩria yes nĩkĩo kũragwo kwĩna ũgwati hatirĩ handũ ũtangĩka atĩa ũtangĩiganĩra aborũgame oya aja irima mwacoka mũingĩra na nĩ ũtukũ aingĩra ahinga na ima na inyuĩ mamu wanyu nĩ a sense rĩu nĩ agũikia nĩ ambia kumĩra gatirica-inĩ karĩa nĩ ekuma kũgũrũ kwa hata kũmwe kwĩ nja kũmwe gwĩ thĩinĩ oka na rũhiũ ũyũ nake rĩu nĩ ingĩra rĩu ndĩragĩũka rĩu kĩrĩkie mission ciake baba mũgũciari atinia mami kũgũrũ gũkũ kwa hata rĩu mamu akĩhe story na nĩma nĩ akoragwo na kĩrema kĩnene koguo rĩu nĩ rĩu akĩmũtema nĩgetha aremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũra
no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ mambeu ya Ngai ndiomaga ndĩrĩora na ndĩomaga mami nĩ akĩrutire kũgũrũ aruta kũgũrũ rĩ mamu no kũnjĩka ajikirie mũgongo na kũgũrũ gwake kĩraga thakame no anjĩraga kwagandire ndaiguaga anything akimo from there nginya kwao ũtukũ koguo gwakĩire nĩguo akinyire kwao anguĩte na mũgongo akĩbreathagi yes atemetwo kũgũrũ kũgandĩte yes okay akinya rĩ baba wao rĩ nĩguo mũririe atĩrĩrĩ mamwĩtaga Wangũi kimũria Wangũi nĩkĩ agĩkĩmwĩra karũgano kimũra ona nginya kũgũrũ ndĩmũteme nĩkĩ atĩ tondũ kwa gũticera gũkĩ cionje nao rĩu gukarĩ akĩmwĩra nĩkĩ kĩrĩ kĩheo kuma kwa Ngai. My mom was is a gift ya nĩkĩ nĩ kĩheo kũu ndũkaĩ kũmakana ndũkaigua wĩna thĩna free at home koguo mũka wanyu ndakuonete tondũ wĩ mwana wa mĩeri ĩrĩ my mom no ikuri uria makinyanagĩria kugo nĩ amwĩrĩte kwĩna kaũndũ njiarĩte mwana okay kugo nake nĩ gagĩkĩrĩ kĩheo wow alafu naona in a family nĩ gacucuka the first born okay wow nona gutira makania uhana ate tati wewe nĩ wega cucuka mbere yes wow kugo that love ikibodi agĩikara kũu after that nĩguo acokire akĩget married okay nĩ mũikara nake rĩu kwa guka wanyu yes kwao na kũrera wega yes nĩ acoka nĩ agĩa mũndũ ũngĩ yes wĩna mĩaka igana 2 years okay kugo warĩ o very young wow nĩ wathiĩ ndathiĩ akĩmwĩtĩkĩra the way akĩmwĩtĩkĩra na mwana wake wow rĩu haha harĩ ngucanio guka nĩ aranyenda nake mami nĩ aranyenda so that mami ejeva watiriri aca mwana nĩ wakwa ndirĩgwa tũrĩgwa nake nĩguo either kana nĩ agũtwenda kana ndegũtwenda mwana wakwa ndiramũte guka arĩ mũthuri mwega akĩmwĩra sawa gũtirĩ na thĩna no ũgĩkagĩa gathĩna rĩ nĩ ũndũ wake rĩ you are free kũmũcokia home okay na wathiĩ na rĩu baba wanyu nĩwe wĩtanagia nake yes koguo nĩ mũndũ wathira gwĩtĩkĩra ndĩmwendete mũno wow Ngai amũrathime mũno o harĩa Ngai amũrathime na mwĩke wega agwĩtĩkĩra anjĩtĩkĩra ndagro marathimwo na ciana second born my sister acoka rathimwo na third born mwanake fourth born oka mũirĩtu koguo tũhaganĩtio airĩtu erĩ mwanake gatagatĩ airĩtu erĩ mwanake gatagatĩ mũrĩ atandatũ 26 wow arĩ mũrathime ĩno twagro hamwe otho gũtiagaga to challenge yeah that is part of life yeah ukona anga ni marendwo muno mweno ni uyu ni fathi ni ngoragia mami ati mam ni ati akurathi atia aragura tuindo akarehera ya what about me no ri mami ri ni arafunikia okay koguo magũrĩrwo kĩndũ mami nake aka make sure nĩ akatia nĩ agũra koguo nĩ arageria gũkunĩkĩria gĩkĩ gĩtigagĩe kĩ rejection ndigakora rejection na bado nĩ arona atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ ona okorwo nĩ aragũra rĩ ndamenete mwana ũyũ tondũ ndamũhũraga ndamũrumaga nĩ amũheaga irio koguo no harĩa hataga kaũndũ mama wanyu nake arĩ mũtumia mũũgĩ akamenya rĩu haha niĩ kaũndũ gaka kanini tikoe gũtũma mwana wakwa agereri wow that is wisdom ũcio nĩ ũgĩ mũnene mũno rĩu hau gatagatĩ-inĩ nĩ ũrona ũrakũra ũkarigagwo ukaigua rĩngĩ ũkeraga mami fathi mbona ananichukia kiasi kwa nini koguo we ndũramenya ti baba wanyu we ũĩ nĩ baba wanyu tondũ nĩwe wonirio na nĩwe dad na ndarĩ akwĩra ndũkanjĩte baba ona ndarĩ agũdisclosera na wokire kũmenya rĩu ti baba wanyu after dinner miaka 28 years what yes 28 yes ũcio kĩrĩ mũndũ mũgima biũ ngĩra mami rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ marĩtwo mahandwĩtwo rĩ ndĩracaria bamĩrĩ-inĩ yanyu
na family nino ĩngĩ ngona gũtirĩ ndĩ wako kugo gũtirĩ mũndũ ona andũ a family marĩ makwĩra ũcio ti baba wanyu no one gũtirĩ rĩu nĩ ũgakinya ũkeũrĩria ciũria arĩ we ũkeũrĩria ciũria arĩ we rĩu nĩguo aheire karũgano kuma kĩambĩrĩria nginya thaa ici akĩnjĩra yes ti baba wanyu gũgũciara no nĩ baba wanyu gũkũrera nĩguo ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra hi baba wanyu akwendete mũno ndagũthũire tondũ no korwo nĩ agũthũire rĩ ndũngĩrĩaga nĩguo ndũngĩkomaga ndũngĩthomaga ndũngĩkaga maũndũ mothe ndũngĩingatirwo kĩ tene nona nĩ arageria gũcoka koguo ingĩagire kũũria rĩ ndingĩerirwo anything koguo we tiga woririe hau niho wamenyeire hau niho ndamenyeire na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũria baba wanyu kana ndũkwaria nake na shughuli ni nake ndakĩrwo okay tondũ rĩu ndambagĩria kwĩyũria ciũria sometimes okay hau mbere-inĩ hanini rĩ angĩmahĩtagia akahũra mahĩtia mao nona rĩu ũrakorwo ũkĩũragia atĩrĩrĩ mahĩtia ma ndĩrahũrĩrwo na ti niĩ mahĩtia what is going yani nĩ atĩa kũrathiĩ no arakũra we nĩwe mũkũrũ nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kũmera we nĩwe mũnene nona rĩu ũguo agakũra ndĩrenda ũthome makĩria ũke namba njega themo wakũhũra themo ũka drop themo wakũhũra tondũ nĩwambire kũingĩra thĩinĩ waku kũingĩra kĩanga na bitterness wĩna anga na wĩna bitterness alafu nona waima na gũkũ nja rĩ andũ aya nĩ marakwarĩria ũru one ciana cia cukuru nginyagia andũ angĩ mayuthi angĩ anene gũgũkĩra we wĩ mwonju you know yani mahũthagĩra goko konje nĩwona konje ũkafeel ũkagĩa bitterness yes ũkagĩa anga yes rĩu yathiĩ gĩkũraga yatuĩka kĩũndũ nginya gĩakwaga gwĩtigĩra nĩingĩekire anything haya waga kuoya rĩu ndatuĩka don't care kugo handũ ha kwĩtĩkĩra we wokire na kĩũndũ I don't even care yes kugo no njĩke anything ndatuĩka rĩu yani kĩndũ gĩkĩ kĩa create thĩinĩ wako gĩatuĩka kĩndũ kĩngĩ kĩũru biũ nginya society yambĩrĩria kũnjĩtigĩra haya nĩkĩ ũgwĩka nĩkĩ wona either maũndũ nĩ merĩ either ngwarĩrie ũru na ngũkwarĩria kĩũndũ gĩgũtũra gĩgũturĩte kana ngũtũhũrwane na no ũkũrũa wega biũ mbara yakwa ndũngĩahotire ndũgwĩtigĩra ũkũrũa na guoko kũmwe nĩwona gũkũ ũngĩkũgũtha kwahana nona mathai gacumbu karĩa gakuaga yani I don't know tondũ ndera mwathani mũndũ aranjĩra tondũ ndirĩ na guoko kwega ndetia hinya ũkũgũtha nakuo ndetia hinya torĩa waheaga Daudi to imagine gũgũthiĩ nona create kĩũndũ rĩu menye anga na bitterness ũcoke rĩu wĩtie hinya kuma kwĩ Ngai na hĩndĩ ĩyo mũhonoku ndĩ mũhonoku no nĩ tondũ wa kũirwo nĩ kwĩ hinya ũheanagwo tondũ ngũrĩire katho nona twakũrĩra kuu mũgethi irathi ciothe everything koguo no ĩkũhoya harĩa hanini kũngĩ Ngai akarĩkĩrĩria nĩ mũigua tha rĩu nona rĩu hau woria werũ aitoria magĩo koguo nĩguo gũthiaga no acoka waikara thĩ ta wĩta mũndũ rĩu ũkona nĩ ũrĩaga nĩ ũnyuaga mũciĩ ũyũ na nĩ ũkomaga ndũrĩ waikĩrio nguo nja ndũrĩ werwo kĩũndũ ndũrĩ wa gũkũ ndũrĩ nona koguo harĩ handũ ũracoka ũgacoka onoguo kwĩna gũtiagaga maũndũ macio tondũ na rĩngĩ ona tũngĩahũrirwo nĩ mami tũkaingatwo nja rĩ twamwetagĩra agatũingĩria nyũmba baba wanyu witũ nĩ my sister tukaingĩra nyũmba mamu wanyu arakara marathie twakenyethagio kubwa nja nginya ya gate ndirenda kũmuona nake baba wanyu akaga tũthiĩ agokaga tũrĩ mũingatirwo ikamwe kĩrĩa atĩa tũringanĩrĩirie gũthambia indo kamwĩra nĩ tũgĩcokei twaingĩra rĩ agekĩrĩrwo irio
athi gutunengera ri akiro ndukamahe mekurara uguo akamera ni ciana akero hitaria weria nona so that ri kwina love mwena ungi na kwina kaundu kangi ngo marenda gu create okay but in real hena wendo yes hena mangi mahitia no we ndura focus na mahitia you are focus na wendo uyu tondu hatire handu muthuri ari akuonia ati one we mwoju kana one nduri wakwa ona titaigua na wetania nake nginya primary ritwa riake tondu ni ndakenirio ni ndaba wow I salute that man wow he is a very good man gaya murathime ndakura hari tondu ona thaici ungimuria no first born aigaga hana wakwa no the first born in this family hana wakwa na ndari ya corona asha wow koguo nona that kiravuri tigite kiravuri nikiutumaga ono kendaga kura muno none gigagucokia naki na mucii tondu nginya ria mwaciaranira nao ri ni marakwenda niguo guku mamwanyu imite ri ni marakwenda wow guku nakuo woka ri ni marakwenda othe ma aunties ma uncles nurona yani ni tugiatirire tumitwe ki family giothe ri ni makwende gutire rejection ona imwe onogo rejection in the society guku muci family kwina love wow ile wigwa bonding ile orona ati we nduri now different nduri no tigana na ciana ici ingi nigwa nduna toro school special ona koguo onogoro we time how thutha hanini ndaririkana ni ndatwaragwo clinic Kenyatta okay guoko guku ciara ici cia cirutanio cikacikario ni cianyitanite uguo kuhana ndaciarirwo kuhana mendaga cikorwo cinona guku gua akoragwo he kiria separate uguo nigo mumbile riu ici cingi ciothe ri cieherio gaka keherio vyo okay but the gradi gukari wa mathia merire no ndagekwa atia kana atia reke gwikare uguo ngai so that athi hindira cokire clinic ri wikorwo kwi ndagitari ungi nake wikorwo na viva ya ngai ari muhindi akimwira asha ndagwika operation ekuguru the way uri ahana tondu ona tweka operation gutiri change ne gwikika I do my things you see I do you lift I do anything I can yes ogo niguo kuhura I nyita this I do this kugo gutire wira itagiruta kugo igekirwo uguo ri ndingihota kuruta nima no riwe ni story uraheyo kana ni story no riu no ikarage watuka so close na mamu wanyu watuka friend na mamu wanyu ambiriria gukuwira nigetha ndukanathie kuuria mundu ungi na kubara no agikuhe story ciothe story so that ngiikara uguo na kibitanesi yakwa kianga riu wandora ngakwira kiundu riu ringi ukwenda kundura kahukia maitho na tondu ni ukimenya andu aya tuhana tukoragwo cigoia kwaria ni kuiruka njorona tari kuirwo gukurora tu ni uratua cira ndakwiguru ngimenaga yani ni uremena ni urenda wathi na ukuja ukemena waigira na ukuthini ugakora love riu ndakoragwo ndure muhiuna ndure muhoro yorova okay na ni warikia skuru ni warikia class na daddy college no athi college uguthomera ki guthomera design okay wesiria te thomera fashion and design ndete guthomera mechanic mamu akijira asha ababeki atete na ithuni twakiguaga abotige no abi thomera ino kamera mama igoni ndire mavuti kwa jari food wa guo you know that is the mentality ya food wa guo ndagithire college akindwara na gikorwo ndathi college ri first akamba makiriwo ndabatire gukorwo akiuka kuruta guto ndabatire gukorwo agithii kwa station uguthii school ri kotabia ani ahigirwo shukuru Princess Brady shukuru ri
Princess Brand School kuu thini ni kwari college. Kwari secondary mwena uria na college mwena uria. Okay. Itaga Precious. Okay. College. Koguo yabudithanagio ni ma sisters a Catholic. So that ngigira kuu kitu kia mbere mambiri makiriwo odabataire gukorwo guku wabataire gukorwo acario kundu mami akimia inyuro muramuona oguo noguo muramuona tiguo oya kuruta wira na maya moko make ewe kwari sister watu na kiari na iguku. Okay. Your sister wabudithanagia wa Catholic ma sisters ya na kiari na iguku riu tondu ari na iguku ri niguo akiria kiuga tithi ni tikoragwo na iguku ithi kaga 1 2 3 kende mwe to try haya ni tuithie tukambiriria ngigira college koguo ni twambiririe tonirio gwica kwa dinagia na pattern. Okay. Tondu nirio gutinagia na patterns ngigira kuni ndatikire the best. Wow. So riu ndathondeka kindu kiega gukira nginya aria ndakorete ku ni vivere ya Ngai na kwitikira alafu no society na kuje ni marakwaririra no guku goka kwanyu ri kwina love alafu kuria wathi college ri kwagia ningi kiravu kingi naona tondu aya ngimena moko mothe kawaida but ni no ni dina design yakwa different so that twaruta wira ukonio re muwicoro ya karamu gacora ugatinia no kamagathi ugatinia pattern ugatinia nguo material so that stitch ogo ni stitch na guoko you stitch very well hakinya handu nginya ngiambiria gutumagira sisters yacio gown nguo icio ciao. Wow. Yeah. Twathie ndathie ngidarikia college ri akijira handu ha guthie ri okay handu ndi college ni ri makia scholarship. Okay. So that ndarihirwo nuthu guku kungi makijira ni mekuwaka. Okay. Koguo ndavudithire kundu kumwe vuri. Okay. That love that na hedi scholarship ego kafta mona wira waku. Yes. Okay. Mona uri oradi alafu wira wako akoragwo evergreen ni mutheru uwa negera kitu ta iki kia white ugucokia i white igucoka i white twarikia ajira atiriri handu ha guthie mucii ucarie wira kundu kungiri rekio tuike mwarimu ndatuka mwarimu agufundithia andu gutuma na gutinia andu matigukora makarigo teacher matigago alafu ageni anene nginya gukira na wirano alafu wika small kadalira 5 aga 7 aga 6 kanini by the way to arike class 8 so you're very young. Okay. Ewe ndarikia ku shukuru mahiga ni challenges cia mwarimu ni arwarire ambiriria kurwara ona most of the time ndarahota guka kirathi. Okay. Uyu wari na iguku. Okay. Arwara athi atoro German mari Germans ndavudithire mu German gutuma. Oho. Yeah. Okay. Wow. Ninaona athi German ri shukuru ni ambire kihingo tondu ni wa manager everything. Riu yahingirwo hau ri ndiahinguriro ringi. Ahirithie kana what happened I don't know tondu ndacoka kuria ndeju ari o Germany ndari yaigua wega koguo tukiora no ati okay okay no kindu kia mbere ndirikanaga haire Bible aka small Bible kaigana gift aragi makihondo ire ingitahiro Bible I don't know why ono muthiti ndamenya aragi mahiro toindo turia tugino ni ndareheirwo Bible agikuhe Bible ya gucia hari kindu akionire akiona kuhe Bible aragi makiheo toindo wendo kuigua nie no njenjanie gift ino asa tondu ona indo iria maheagwo ri riu akiheo tumatiri twa guthi gutuma nguo ri no ni hari kindu ndaheo kindu ni ndigitaga ni tita gold I don't know so valuable. Yeah. Na ni kwambia guthoma Bible once in a while. Okay.
na gũkoma na mũtĩ-inĩ already ugakoma pire rĩu ndarĩkia ndakĩrĩkia ndathiĩ taũni ndarĩ kũwĩra ndambĩrĩria gũtuma ndatumĩra andũ mena igweta handũ kũrĩa ndathire wĩra ũcio na kĩũikaine so that mũndũ wothe augaga ndĩrenda aniandumĩre nguo ndikaneo mũndũ ũngĩ so that ndambĩrĩria kũpairĩrwo nguo nginyagia Biashara Street he ahĩndĩ mendagia nguo meitaga Kisura those people magĩendire mũndũ okĩũria customer ũria atĩrĩ ndĩrenda gũtumĩrwo nĩ niĩ ndetagwo ngathiĩ nduka-inĩ ngaoya material na ngoya customer koguo ngathiĩ nake job tondũ harĩ kĩndũ njĩraga Ngai very unique itamenyaga favor ya Ngai na ũndũ ũtarĩ na andũ aingĩ na rĩu rĩ na nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo ndũkuga wĩgiĩ wĩra waku after that rĩ kana ũrĩ young bado ndũramenya ũhoro wa capital na ndũrĩ na shughuli ũrakĩrĩa kwanyu ũgakoma kwanyu ũkĩrĩ na stress ciake hĩndĩ no rĩ ũkichwa ngumu ũrĩa ho ndũgũthira asa kwanza rĩu nĩ hĩndĩ gũthũka mũno wĩna mbia tiga ta mbeca ta gũthũka rĩrĩ rĩu gũkũgũtha ngakũgũtha wega ũgathiĩ ũgekĩrwo ũkotumwo handũ ndumo ngagĩrwo nĩ borithi haya nĩ ũkũgĩrwo nginya nĩ thigari nĩ mũciĩ nĩ haro yes hĩndĩ ũrahũra hiki kana nginya arũme othe nawe yes we woka wakurũci raini yaku ngahĩtũka nawe na hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra na ndirĩte kũmenya kana rũciũ kwanza ndamera wega njĩra ciakĩirwo andũ ti cuma kana nyamũ yes no ndũkũhũra sister ciaku na asa andũ aitũ na ndĩrĩ na shughuli we wacogotha gwitũ nĩ wayandĩkĩra mbara ani nĩ wakũndiru nawe yes na mĩra tũtirĩ brother nene yes nĩ niĩ mũkũrũ brother and a sister gũkũringa ũrore hamwe wega biũ mzaĩ tondũ arutaga wĩra wa gũthiĩ gũtravel ahũragĩrwo thimũ andĩra-inĩ akerwo ng'ania rĩ nĩ anyitirwo akamenya no mbara ona ndatinda akĩũria nĩ amenyaga nĩ mbara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no harĩ kĩndũ kĩa Ngai kĩangenagia tondũ ndatwarwo borithi rĩ baba ũkarora ũrĩa ũhũranire na mũhũro tiraraimu no nĩ niĩ ndutĩte wĩra ũcio mũhũrani na mũhũrwo ha ũndũ atarathiĩ wega koguo rĩu nginya mũthigari akamba akaiga tũkũnyita ũ ndamũragia atĩrĩ shuali ena moko merĩ niĩ ndĩnaguo ndĩmũnyitire atĩ na ndĩmũgũthire atĩ shuali makarora na makona na kweli hena sense cukuru ĩmwe hĩndĩ ĩyo most of the time ndakorwo ndĩ college amera ndĩ cukuru uma ũthiĩ ũgetha bado ũrĩ o mũnini ũremi waingĩha ũremi wa kũhũra ciana kũmathĩa ndamathĩa ta wa ngano we ndũkorana na mũndũ agũthĩa ũigua arĩa maiguaga nĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ mũndũ that is kĩndũ kĩmwe Ngai nĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ mũndũ no na kwa ndiathiraga mbara aca ndakwĩra wanted ũrĩnyonaga ũkora ndũkũmũrekera uge nĩ agĩe mũtwe ndakananune rĩngĩ koguo wĩ andũ arĩa kũiga mbara ũkamĩiga nginya rũciũ yes na harĩa tũgacemaniria hau tũkarĩkanĩria hau na ngakũra gũthiĩ warĩ mũru Ngai nĩacenjagia amen Ngai nĩacenjagia no na rĩu kaũndũ kau ũguo nginya rĩu gwakinya kwagĩa maskandũ rĩ rĩngĩ andũ nĩ marũa broti ona nduma kuo no tondũ ũkoragwo we nĩ ũhũranaga rĩ waikio kũ hau ani nĩ ũrũaga na hĩndĩ ona ndũrĩ kuo no nĩ waikio mamu wanyu nĩ gũtetera mami rĩu akinya rĩu andũ akerorera ũguo akaiga rĩu we wakwa na Ngai we rũa biũ we rĩu gwĩka atĩa na kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku alafu naona watu wakadha wajuangi deliverance wajuangi zile sasa ndio wameanza kujua maombi ni wanajua but deliverance kulingana na hiyo time otho na twasi ringi mo deliverance by then rĩu mami wari rĩu atiriri wona oka tukera Ngai nĩ wega agũka tumatere twambĩrĩrie kũrĩrĩria na gwĩ kũndũ arũgĩte toni ũrũire mũno okay ndĩrenda tũthiĩ break tondũ tũrete ikĩreka rĩa mbere rĩrete gũthira nĩgetha tũkĩo twĩre atĩrĩrĩ na kũrũa gũkũ rĩ na nĩ wambia wĩra rĩ maica megũtwara atĩa
Toro nduwe thaici we pastor. Watiga kurwira ha wahonokera ha. Maundu maingi. Mwirariri wa Theophilus TV. Thengio ni ikarania na ithuĩ. Mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ rũgano rwake Pastor Ann. Nĩ tũgũcoka atwĩre bitterness ĩno na anger nĩ igũthira kana gũgũthia atia kana ikwamba imukinyie nginya ha nigetha acoke na thutha. Ndukacenjie mitambo na tugire hena namba ci hau no wandike SMS kana WhatsApp. Icio ni in case of counseling kana any acquires urenda icio namba ci hau the wa screen yaku. Ndugacenjie mitambo. Thengio muno. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Karibu sana ikereka ria keri na nigetha tuendelee na story ya Pastor Ann. Na nĩ atwĩra maũndũ maingĩ no ena bitterness, ena anger, nĩ ambia kũrũa, nĩ athire nginya nĩ arathiĩ nginya borithi, nĩ acoka nĩ athiĩ college, nĩ eruta gũtuma. Nĩ atuma wega mũno na andĩkwo wĩra. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Karibu sana. Asante. Ndandĩkwo wĩra na gĩa kĩndathima na kĩheo gĩa gũtuma nguo wega mũno. After that yo hau gacagaca-inĩ ũyũ rĩ ndacemania na mũndũ ndakĩaga kũhenio. Ndahenio mwana ku waheneka agĩa mwana kahĩ kana kairĩtu kaboi. Aya rĩu kwambĩrĩria namenya rĩu nĩ ũretigĩra kwanyu gũthiĩ kwaria kuga ũgũthiĩ atĩa nake mũrĩ anini koguo mwĩ 20 something hau ũguo. Rĩu mwambĩrĩria kurania. Okay, nĩ araruta wĩra na nĩ ũraruta wĩra. No mu young. Not young. Koguo mwa fall in love. Twambe twambie hau ti kũhenio ũguo atĩ. Asa. Koguo nĩ wendo. Mature because we 20 something rĩ. You are mature. You are mature enough. Koguo nake ti hit and run nĩ eho. Koguo na rĩ mũra discover day here. Eho. Rĩu twakĩambĩrĩria rĩu nĩ araremwo kuga kwao na nĩ ndĩraremwo kuga gwitũ. Nĩ mũndũ moine. Namenya rĩu. Okay, nĩ neighbor haraihu. Okay. Nĩ aremwo kuga na nĩ aremwo kuga. Rĩu nĩ ũramenya mwaki ũrĩa wakana kwanyu ndũrĩ weka atĩa. O thutha icio nĩ wamba weikaria. Nĩwona nĩwaima moko-inĩ ma mũciari nĩ athiĩ nĩ aka mũciĩ gwake Ruai. Nĩ ikara naku na ithuĩ nĩ watigona naguo. Nĩ heraka wa ngore. Nĩ heraka wa ngore. Ngai amũrathima na mũciĩ aka. Rĩu nĩwona ena ku na niĩ ndatigwo Kawangware na my sister my second born.
guku muci okura ni gukombora mako ni gukombora nitokomborire itoikara na my sister idweri nake ni wa salonist nona we agathi job kithia kana ni gathi job kithia riu haha uguo ri riu amba wari gwatiriri gugatia uguthia atia koguo hau gacagacainĩ rĩ mami okacera muci ona kandi ya clinic haya ndiraria hindi ĩyo ĩkĩ 7 months no ndironekana ndĩ sawa ona ndũngiuga ndĩ kĩndũ no nĩ ona kandi akĩũria my sister atĩrĩ Ngai kaing'ania ũrĩa ndĩreciria ta rĩu kũhana my sister akĩmũrona niĩ ndiũĩ no ũnjĩrire nĩ werĩte your sister gũtirĩ mũndũ nderĩte na nĩ wambirie clinic yes okay na clinic ĩno rĩ ndathia hwainĩ after job nginya mwene job ndoĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ tondũ ndĩrekĩra nguo ciakwa cia kawaida koguo Ngai amĩhithĩte gũkũ no nĩ wetĩkĩrire wĩnayo no ũhoro okay nake ndamwĩra nona rĩu tu challenges tuguo kanjĩra atĩrĩrĩ ai sasa kwetu nikisema kwetu ni shida ukisema kwetu ni shida tutaduaje ngimwĩra rĩu ithe ndũrĩ wĩra na niĩ ndĩrĩ wĩra okĩra gĩgoka gĩo ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ tũgwĩtigĩra nginya rĩ na mwana haha koguo menye mũikara mĩaka 3 agĩgũteng'eragia koguo mwaka wa 4 nĩguo akũgũtha mũtego atega koguo nĩ mũndũ mũikarĩte ihinda inene rĩu nĩwona rĩu haha ũguo nĩ mũndũ mwĩna long term relationship rĩu haha ũguo rĩ mami amenya mami okanjũria atĩrĩ ng'ania ngĩmwĩra kĩndũ kĩa mbere anjĩrire ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũkagĩe meciria ma kũruta ndeo ngĩmwĩra nani mami macio meciria ndingĩruta angĩkorwo nĩ nyambĩtie nginya clinic na ndĩ mĩarimũ nĩ ũkũmĩrora na mĩeri igana akĩrora nginya kandi amenya nĩ mũciari nĩ mũgĩ na nĩ na ciana cigana koguo nĩ aramenya akĩnjũrĩra ikarĩte na ndwari nĩguo rĩu hakinyire handũ ngĩmwĩra rĩu ndũkambe kwĩra bathĩ tondũ ndikwenda maũndũ maingĩ akĩnjĩra nĩ ona ndaga kũmwĩra no arĩmenya hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo am 26 27 koguo you are mature enough ĩ mũndũ mature rĩu ndambirie kũndũ my sister rĩrĩa amenyire rĩ na kĩambĩria kũgũra tũindo ũguo magũciarĩrwo kana no harĩ kĩndũ kĩmwe ndahoete Ngai ndamwĩrĩte Mwathani ũkaba my first born ũkahe a baby boy yani nona ũrĩa ũiguaga hana waĩrĩkana athiĩ Ashiro ahoyaga hĩndĩ ĩno wĩ mũhonoku okay no Ngai nĩ aragũtũmĩra mysterious maũndũ mangĩ funny ũtaraelewa okay ndirĩ mũhonoku no ndĩthiaga kanitha wega biũ na nĩ wagĩa nda ndagĩa nda nĩ wahoya kahĩĩ ndahoya kahĩĩ na Ngai make sure nĩ akũhe kahĩĩ rĩu twagĩa rĩu haha mwana nĩ aciarwo 1 2 maũndũ 1 2 ũguo kwagĩa mũcukasuko twaikara we mwana nene hathi nathari athi pre teta watia gũkũ thi baby na gũkũ rĩu baby class na kũu ũguo tukavangana ana nene ha the brother oka ona ya hana ng'ania itu koguo ng'ania itu nĩ kwao rĩu mambĩrĩria kũmenya mwana rĩu we mũnene okay na aunti yake amenyire kana gĩ kanini tondũ aunti ya akĩrĩ ũcio rĩ nĩ anyendete mũno koguo nĩ amenyete rĩu nĩwe twathiaga kwĩra maũndũ maingĩ okay koguo nĩ oĩ no nona nake rĩu nĩ eraga nake akagera ũguo akera sister yake kũrathi koguo niĩ nĩ ndamũĩ no ndanjũĩ okay gwake commission ũguo gwathiĩ kaũndũ gwathiĩ kwa yumba mwana aingĩra cukuru class 1 twatindĩkana nake mwana akinya handũ aiga mwana wake amũtware boarding school class 5 ningĩ rĩu ndege na gũkũ guothe no yo mũthomithagia yes no everything okay koguo na hatirĩ hĩndĩ arĩa aregati gũ take responsible
Okay. Amtwara mwana athi boarding school arikia. Amtwara secondary arikia, amtwara college. Wow. Yani nituge atirire gutiaga yani maundu mamwe mangairi nginya haragiriria. Koguo no ngoni gwathire uguo gwathire na tukiuma nori ndari atiga mwana wake. Okay. He was part of mwana wake. Even on a dagika ici. From the first time mpaka wa. Yeah. Okay. No na riu hau ateithia mwana wake na everything. Koguo maundu mothe ri gutiro ingiuga ati ndekite. Okay. Nekire mwana wake. Okay. Na ni murata ni twaranagiria tutiamenanire ati kuria uigua andu ma tondu ni mwana korwo hamwe ni mwamenana mwaikaniria tondu muturire-ini wakwa ni anjenjeirie na kunjenjeria na riri ati witikire wende tiga kwimena tondu ni ndathia ngite kundu kuingi muno na ngona njite ingi muno no ni ndakuonire oguo hana na ngikwenda koguo witikire utumaga nguo njega muno na aria mena moko meri matingihota koguo wambe wiyende nigetha na ithu tuhote gukwenda nona hari kindu kia bata na kia goro muno anjirire so that ndambiririe kwi cousin yake utari kuguru kwiga anjirire ng'ania cousin yako ari nake ni endire na kiitikira koguo ngukwira uria cousin yako endire akiitikira ri ona wiitikire urutaga mawira maingi muno andu mena moko meri matangihota koguo nona ni ambiriria gukwira kaundu kangi wendo ngiriu no ni mundu wendete yes na no wendo uhitaga different koguo hindi ria kwira uguo no igua ukiitikira koguo ni amprire partner nene muno muturire-ini wakwa bitterness ira ni kwamba guthira kana ukwendera kurua ni muri kurua no nginyagia twanarua nake wega muno koguo no ukurua yes ndio kuguthugia aikia ngudi ngaikia okay ni tukihere hau riu ni amprire partner nene muno muturire-ini wakwa wa kumenya nditikire okay na izi anga na bitterness ri ngige sidropaga kahora agicoka no atumire honoke oe ari muhonoku ari tutie kimakatho athi MPC Valley Road ajira umaku ukana guku so that ndamufuata ri no nawe ni arathi Bible study ni arathi ni ndiathiaga koguo kiria thoma kuria ni oka akanjira no na arera ukishwa ngumu mundu tari na shukuru no ni akiduta koguo so that ni ndendire kwenda yani digimi nituge Ngai oka na njira nyingi muno agikwenda twathie ni ndabade ndeta kumusemania ndemenya tondu ni ndiuwe na njui tumathina twakwa ndakena muno tondu ni ndemenyaga ndi muru ndi marakara na ni ndi kuhotwo ni kuga atia koguo nona maundu macio mothe koguo riri oka akwira witikire wiyenderi kaundu karia ni kambirie kunduga thiini wakwa tondu muci ni wendetwo society amwe ni mambiriria ngi ni yani aigua wira uyu uraruta ri makenda guka kuona utinagia atia nguo utumaga atia uhuraga nguo atia uthambagia yani nona tumaundu tu nona mundu ni aroka rako story no ni uramenya mind ciake ri arenda gukumenya yani ni gutwiria kana mundu no arari uria uvu aragia kana ni arathia gicenjagia koguo urathia gicenjagio okahora ukiyitikagira we itikira makiria ni arathia gikuruta kindu na wendo hubagira maundu maingi yes koguo wendo ni watuma na ni watuma ucenjie biu mwana ni oka na umenyeru ningi mwana ni wendo ngi yes koguo riu we ni wacenjia ndacenjia ni watuika mundu mundu ungi tondu my son ni ungiandorire akuria atiriri undorete ni ndikuonete mbona una chiki madhangu hivyo kwani kwenye hakuna mtu akona design kama hiyo kaboka huko karora haya kaigamuria Ngai Alex ni nini mama nashinda kikuangalia mbona nashinda kikuangalia kone yako kwani kwa hakuna matiga design kwani kwa hakuna design haya unaona yani
makorire moini tondu ndameraga ni ndire mwoju tondu one thing utiri ndu iteikagira I do everything koguo ni mukindarira mathabu ma mundu mwoju ri ndire ho tondu ni gucokia hanini nigetha andu meitikire na matikahindagia andu mena wathe na mamarute na gukunja na mundu ucio wina wathe ri eitikire tu wathe is a design it's a design mumbire wa mwanya that is what we say riu koguo ri hindi mwe my mom ri akirwo ni cousin yake kuri kundu andu mara sponsor andu mena wathe tukimahete uguo my mom akira cousin yake atiri nang'ania ndie kana ni egwitikira tondu ucio ndirona akimurathi umwire ni ndakimenyire mam urenda uthie tu akinjira mayanti agioka tugithie no ni ndirikanaga twahicire lift tugikinya kuria twakinyaga ona Nairobi ino ya rugongo no agithie kuhingura murango uguo ndaiguire thauti ndiru no akwirire we mwoju we nduri wa guthi kuheo indo icio andu acio angi maraheo anyway uria twari nake another friend of mine akoragwo thika etagwo kathigimira kathi guku ndiraingira tani tuikuruke stairs ni gukweka rugana tuteigirire lift so that tuikurukire stairs twathi hau jari ngimura ni ndaigua mugambo ndero ni ndire mwoju na ni ndivatire gukorwo ngithie kuheagwo indo guku so nona kiundu kiria nakio ni kianihiti koguo ndivataire gukorwo ngithie kuoya kindu uteithio andu kuri aria me mavataire gukorwo magiteithio ni ndina wira ni ndiratuma nguo tondu hindi ni ndakorirwo ndatiga wira ndagia mwana ndatigire wira koguo ni ndeyandika koguo ni ndiratuma nguo ngatwarira andu clients koguo ni ndiranya a lot of money koguo ni kiki ndathi gwika kuria koguo no igua mugambo wa njira atia ndibutaire koguo ni ngicoka ngiitikira undu ungi koguo ni ndikoragwo ndi mwoju ni ndikoragwo na kasoro ngai ikoragwo andu na woje ona mundu complete ni koguo ri koguo ngai andutaga atia anduta kwitikira koguo kuri aria mavataire gukorwo makinindi kugira indo iriku notini koguo ni athingi kwira andu mateithagirio ku ndiui ona ndiui mirango asa ndiui tondu ndakurire alafu society ni my mom ni in a family ni mathiokia ni manyendete koguo ri kindu kiria ngithi gucaria na kuja ri hatiri no mwina akeri okay ni akuonia that witikire koguo witikira na ni anyenda na wendo wanyu ni genuine na ni normal it's normal love uri ngiuga ni normal love no gutega to challenges in a relationship no darago treat daratira ikwira njikara nawe tondu ndungiona mundu kana no ngikwenda hiano tondu kwa andu makira mundu ni thangu iguagira koguo yotithara kuiguira and it's a genuine love ni arakuya guo hiana nawe darona arona we mundu koguo ni waitikira ni tekire tondu twacemania na keria mbere pure ndamunirie guoko wakwa kinjira ne jowe ne njikite utwiria ni nyonete so wendaga amenyesa mari ndimwe utene ni tene ndige kuhitha I used to do them that this ngagucevura na nginya ha kuone ukinya handu ni ukuhitha tene ndakihithaga guoko ndona gitwira ni wahithaga sorry how ni ndahithaga ukekira fulana ndaihu ndaihu kana ngoro kiugo guo ina muhuko ugaikia muhuko no na ri kindu giki gia kwihitha ki guo Ngai athire akitutaga kiundu giki kiuru kianga kibitterness kurakaragira andu oria tondu ndahonoka ri ndambire kwihoera before thiete kwigirwo moko ni mundu ni ndambire kwita kamucemanio na Ngai ngimwira ni njui ngoragwo hano no na ni ungithii ungindutaga macera mayari no ngene muno tondu that is tugane mavingu wetwarire we mwenye ukioha ku ungihota kunjuhora ri no ngene muno na nigukurutira wira so athire ndambire kwamba guthondekwo nigetha ndiitikire nigetha ona wandora ngakwira firia tu wirorere maumbire na ujurie kiria kiothe urenda kunjuria ni ngugucokeria tondu ni ndambiriria kwitikira na kwiyenda tondu muci gutiri mundu uri wanjuria kiuria aca
no kuvaravara yes tondu na ringi mundu ni uka ukimutumira nguo akuria atiriri no tumaga no koragwo na mundu amwira no nini ikara thi wionere yes no mundu ucio ni ambarigwo uyu ekundumira imagine no ri mutumia aharuki athina ku Ngai ni ndihuraga mbica nguo ciakwa no Ngai athia agicikira display we waharukia uratumirwo ku ni fulani lakini ukimwona utaamini kuwa ndo nginya mabako describe bamwe ndo we tondu ni maramenya they will be that question mark nona ndenda kugatiriri wewe wombitwo na design na kuguo ti number 1 ukamba ukeitikira no kenda mundu uria ungi agicoka gukwenda wiyenda o design ile umbitwo iyo ira umbitwo nayo kana uhana atia niwe niwe uramba kwitikira before ndo yangi magwitikire na thini wa family ri ukorwo nao ni makuhete wito yes gutire mundu urakuonia wethi na ku sijui kima antire ngine mai nona gutire so that Ngai hari undu apurire party family ciothe kuti wendo na gutire kiuria ndorio uhana atia anga wikaga no okay haha jugucoke thutha hanini hindi no wina anga na bitterness ri he andu ingi moragira njohi-ini he angi moragira waganu-ini he angi moragira we bara-ini ni ukunyua to wanjira ndwambite kuhonoka wariria Ngai wa mwira ni ngwenda kuhonoka no weherie bitterness no weherie rumena ruru weherie maundu maya maingi ni ukunyua njohi wega muno aya no ukunyua icio yani after job re Fridays to Saturday to the half day kogo sometimes weekend ni to the out kogo to the out ni okay ogothie no nye no anyuaga riri ni hari kindu Ngai yari ntuge ya mundu athia na kirathi yake no na njohi cia taska na I don't dianyuaga cio hari tucohi twetagwo kingfisher tuigana kari very expensive tu ni to danyuaga ukegurira ngegurira with my money you are my money so ni thiathi kuria te kuhanti kana ki no ni thire gwikenia njoke nyumagare okore ndimenyerete so that no na kiundu giki uguo bado no kiragutindika kundu kungi no ni urenda Ngai na hindi urathi kunywa wina Bible ko Bible yaku e bagi-ini uguthikira huna Bible yes wega bio na Bible gutiga na hindi ndihonokete asa no Bible ndwatiga Bible iria waheirwo ni historia asa na kio nguthie Ngai ako make sure ni ndagure ngi by fire ni haria wiguaga wathi wetereire githaa gikinye wambe wingire movie 20 gwakoragwo na theater movie aria moi Nairobi wega 20 gwakoragwo cinema na Kenya Cinema gwakoragwo cinema koguo most of the time ri uthi ukiri time githaa nigetha githaa gikinye gia guthie disco nona no bagi-ini yakwa ri ndiakua tubagi tutu atumia makuaga karagza tutu bagi tutu anake makua magiti college tuni ona thaici ni nguaga tiga thaici ngukaga guku tu nguaga na muvuto na safari boot iyo niyo yari mwikiriro wakwa okay wa design we kiraga ta toy boy yes todo any moment no kumebara urekiro ni ndo wa bara yes todo dina nguo ndihota kurwa ndĩreciria atĩ nĩ designer terwere okay nĩ ũndũ wa ndĩna ũndũ ũngĩ ndĩreciria maitho-inĩ yakwa in case of bitter I'm set na tũkũrũĩra harĩa gũkĩra na ndarĩ mũru mũno na wanyua rĩ ndũkũrũa mũno asa hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũturia nĩ tuĩte alafu nĩ ũranjĩtigĩra tondu ni ndi twarire na twanyua twathia twigakuruvu tukandwa igana rĩngĩ atatu my sister second born na another friend of mine turi atatu koguo we uka kana we ni tugugwikia nja tondu nduhotana na ithuĩ tondu twacogothwo to make sure kuu ni twatiga gĩcikando umwe witũ acogothwo no nginya tũrĩvuruga na kamutugo kau kiendelea yes wacoka riu Ngai-ini yako ni wathie kugura Bible ndathi ndeka window shopping niguo nderonera Bible
Ndona Bible, good news. Ti good news. Ndatikana ikukwira. Okay. Riu ni ndaka indo shopping nderorera ndona Bible. Ndaigua thini atiriri ngura Bible ino. Ukaigua na kukugiri uragura yake. Riu urenda kuthie uthie kuria kwenda guthie maguru makanyitwo. Tari ngam ndugi wa kuguru na iguru no. Koria. Wao uko wigire ndukari. Kuigua kuguru ni kuroe. Maguru ni moya. Wao uko nigetha wokuthie uri magastuck. Kugo giuria ati mwathani kituritida tukigiana nao. Ni Bible tu only. Wao ndia ndahugukire ugingira thini wa ndukari Bible yatigarite imwe. Ngimikia bagi. Na wali na besa. Ini. Ndio gaini adathimaga na job niko sawa. Kimuhuko niko sawa. Yes. Ngigura Bible ngigutha bagi shwa. Movie. Githaa gikinye blue post kuoka. Karia rwimbo kanywa karia rwimbo rucini ugacoka kuria wimenyerete. Bible yakwiria bagi-ini. Kugo Bible ino ndenda kuga atia. Nini yani oka kundu kwingi muno. Ndacemania na andu aria maripana ngaripu ni kwanza nderagwo utuku wega biu na kuria uraigirwo ni ngari ni urawo kuka distance kugura nira hatheri urathi. Yes. Waigua kundu kwina rwimbo gathie. Ugacemania na aria mahuranaga ndiri wahuru ndahurwo we wanyumirira ukahurwo ariwe kuo ni ukorwa we ni ndikuhutie nie we wanyuma thutha tondu nona ni mwiritu koguo ahithura ndahituka koguo we no kuhurwo. Oh Jesus. Koguo ni nguhuguka umenya iya koguo kuma na andu kuma na ndogo itana ni ngathie koguo ndenda kuga atia Ngai ni angiagia ikiro nyingi muno ati mbeu ya Ngai ndiomaga na ndioraga koguo Ngai ni agitagira so many indo nyingi muno tondu ari na bata nani niguo ndenda kuga atia hindi no urathie na Bible ukamiga mitwe-ini yoriri ugokira ukaiga father ukaima kuria ura uguo ni mahoya maria manene ndawe father gwati ni heaven haro big name ngarikia. Yes. Ni wacoka ni wahonoka. Yes. Na ni wariria Ngai na wa mwira uria mundu marenda kweheria na ni wahonoka. Yes. He mundu ndirenda tu kiatikamire tuthiite muico wa ikireka ria keri mami wanyu. Oh my mom. Ndirenda tuige horo wa mami wanyu. My mom ari murata makiria murata uraiga ari tondu thaici ri ni late arahuruka horo ari mwega muno tondu ni anyonirie wendo itagionirio ni mundu ungi na kuu agicoka o wendo uyu ri muthuri uyu ni ahotire kumuovercome na that love to me. Nirona koguo ni amaninyera baba maita maingi atiriri ciana ici ciakwa ciothe uciende ciothe na ndamutigira kindu gitagwo love wendo ndukanendi aya wendi uyu umeni aya koguo mami atutire kiugo wendo koguo my mom ni akinyire handu na akirwara arwarire cancer ya ini yamenyekire stage 4. Cancer ya ini stage 4 na ari sawa na ndari handu na hatiri handu hamuturaga kuria twamutwarire thibitari agikoma ria mbere akiuma ria keriri twamutwara ri tondu ni ndirikana okira gikara kwa my sister kudoka rucini ngamuona gacoka ngathi wira koguo ni aheirwo tukirana tumucokie thibitari ri twamutwarire kwi Monday akwire on Tuesday koguo Monday ati ari ICU akigeria ari othe mokaga kuma kuaga othe no mami na watigaraga koguo Tuesday tugiona twetwo kindu arantira lanchawa tukirwo riu ri hare hakinya ri tutire Ngai eke kwenda gwake itha ithu ni twaruta haitu no inyiriri uria guguthi mutige atia mutika make so that no arathie ndukariganirwo ndatete memory esawa twathiire agituria na thina ni maigua ni cancer ya ini koguo emurite igakinya utiri ndangi kuoperation ndangi kwatia no ni araria esawa esoba maiji
no mwiri niguo weak akituria atiriri mwetu ni ndagitari mwacoka moka mwathirukiria kai ndirakua haya tukimwira atiriri mam ndurakua akiuria baba eta muthuri wake Joseph ndenda gukuria atiriri kai murahitha akimwira ndurakua ni urahona tukirwo tumeire tukiuma kindu around babari akiharire tukimwira wethie tondu araire thibitari turaire ithuothe koguo nini the big family nini mukuru koguo ngumariri ciothe mathie baba tumuhe time athie ahuruke ahuruke akome at least nake my sister uyu nyimite thutha na 4 na 5th born ri na umathie meharirie na niĩ nigetha njoke nyume nĩ ndikire guoya thiĩ haririe njoke tha iria ndirikate uricoka tuitiona kama sister kau kanini na another friend okite akirwo nĩ mamu wao ciana icio iraire thibitari koguo ikiri kindu ire aria koguo oya sayo uruge umatware koguo cia tukire na sai na mugate my dad ni athire no before dad athiite ri ni aririre muno tukimuria baba kai werwo atia tondu ndunatwira ni twirirwo yes no atoka wetuka kando mzee ni aririre muno no darauga undu akirikia my sister ngiona othe mundu ni ehura kona othe ni mathie mundu ni ambiria kurira ni ndigitwo ndarigwo nkimurarira nani na mathie bado sawa okay fine okay koguo ndenda kuga atiriri my mom akipass apasire tutini short story akipass atutire uguo no tutire kabayo tutinitie ri ni ngwenda tumenya atiriri haha aya ne mabia kurira we wacoka wamenya atia twamenya after othe ni mathie ndatuona my sister 5 on sharp dai 11 cia hwaini ri niguo twerirwo my mom ni pass twini na my sister mutire hau hari ari acha mwija twija twerwonia mageria kuria mangigeria ikwarema ni atutiga riu my sister ri ambiririe kuga mbuthigitari riu ningi my twari nake ri akimunyita akijira ani uyumiririe ni jiwe ni gwika atia so that ni ndiaririre ni ndaikarire udikatu hivyo hiyo kitu ikanihiti ndani but haiku maithori makiora na ndo ashautire asa na ndo ekiri ati were you just there yeah okay even after that day ni ugiokire friend ya mami mushiri niguo ndariraga wona murata wa mwana karira kiundu kiu kiani yugu yeah okay mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai ni thengio ni twaranite wega ikereka ria keri na ni twaigua haria ani akinyite ni aruzi mamu wao kirega tumande muri horo wa mamu wao ni tondu ni kunjirite niwe wari murata wake muno na niwe watumire ende muno makiria na itikire na ni tugucoka kireka ria gathatu na ni rio ria muico tuke nigetha tuone atiriri ani ni muhunjia ndungata ya Ngai ekwambia atia uhoro wa gutungata kana ekwambia uhoro wa gutungata na tungataga kuna ikaragira ku ni egutwira kugo ndugathiore mitambo na ngwirire twi live mwena wa YouTube Theophilus TV twi live mwena wa Facebook Mahoya na Bishop Githire twi live mwena wa TikTok na hari na namba ci hau thi wa screen namba ici nicio ungiandika in case of SMS kana ku WhatsApp in case of counseling kana any inquiries ungienda nduga seje mutambo tuonane. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona andu ingi mangiheo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwane wira
riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugĩa na meciria mega na utauku. Na tondu ni uritha na ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ndakunyita ugeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Tũrĩ ikereka rĩa gatatũ na nĩrĩo rĩa mũico. Na nĩtuoka na pastor nĩ atũrehete thabarĩ ya ũrĩa ciarirwo, kũrĩa ciarĩirwo, ũrĩa emenyete na harĩa akinyĩte. Na nĩgetha tũthiĩ tũigue rũgano rwake rwa gatatũ, ikereka rĩa gatatũ rĩ, atwĩre ũrĩa honokire kana ambie gũtungatĩra harĩ. Ngwĩrire kwĩna namba ndĩrenda ũheane, watu wandĩke SMS nĩ 0742 414141. Iyo nĩ namba wandĩke SMS in case wĩna ũndũ ũngĩenda gũtwĩra kana wĩna kĩũria. Namba nĩ 42414141. Nayo namba ya kwandĩka WhatsApp nĩ 0742 383838. Iyo niyo namba ya WhatsApp, wandike ni 0742383838. Na bado tulio live Theophilus TV mwena wa YouTube, ona Facebook Mahoya na Bishop John Githiri. Karibu sana. Asante sana. Pastor. Yes. Ni watu twara rugano rwega. Mamu wanyu ni ahuruka. Ni mwamuhurukia. Yes. We ona ndunahota kurira. Asa. No wona arata mamu wanyu niguo ukaigua maithori. Na hindi no ni wahonokire to no watwira haria ni honokire. Ni wabeti ni uratungata. Ile gutungata haria hanini. Okay. Ringi ukaigua wina message urenda kwira mundu ni uraigua guoya, mundu agutekia atia. No ringi ukaigua we ati waga gutwara that message. When niwe egukuria because mundu challenges iria gukorwa agithiira ri when uri rugua ukifeel koguo ukera Ngai to humbleness. He hinya hote ku deliver ke message uria mekumitikire na uria mekumikua ri triho tondu we niwe Ngai waria nie ni ngwikoria waria tondu kwi hindi gwakinyite nigetha riu utungata wambirie kuingira kuri nie ri hari nguvu twakoragwo nayo ya mahoya twahoyagira bururi hindi ĩno tũrahoera bururi ri ngirwo nene ni ndirikoragwo ngikaiti that group no nderora ri ngeyanyarara na ngeriwa ati andu aya ri nio maikarite utungata-ini miaka nyingi nio makoragwo na platform ni ndi mundu twa kawaida nginya ku challenges ikĩambĩrĩria kuga murarugang'ania ndoi kuhoya ndoi gwika atia you know
Kwoguo utungata uma kuraihu reke ngwire ni ndaiguire nderu urithiaga gukesha kanitha every Thursday alone for one whole year ngiona mwaka every Thursday na ndi kuhoya ndathi kuhoya nduna niguo ndu uthianirie na andu mahoire o kamba gaikara thi ukarigwa atiriri marauga atia wagire nginya cigo cia gwika atia cia kwaria no kumbe meciria ma mundu timo makai niguo na Ngai agucithagia na kire gitarendekeka auga ruhiu ruria rututhio niruo arutaga wira naruo niguo one year ndathi kanitha kuria ndagithomaga na pastor agikamenya ni ikarire muno tondu ni oririe uria wakoragwa akirwa kanitha no ukaga Thursdays guku agikiuga ni ng'ania akiuria ng'ania kugu ndambiririe January ndarikagia December no ndaimaga ku ndina message kiria giothe kirathie I used to know spiritual realm obisia iguru tuga thirikari ya iguru gutiri ritamenyaga koguo ndaikaraga ngero uria twakoragwo nake ngamura 1 2 3 kurathi 1 2 3 tukuhoya 1 2 3 koguo Ngai ni ambiriria kuhaririria othu kwina mbara tondu mundu aroka akakwira atiri hoya wimenye wiki wewe koguo gathabariga kwimenya ri na ndurarigwo ukuhoya atia nigetha wimenye wacemania na mundu ungi muhoete kanitha tege mundu akakwira atiriri nderu atiriri ngwire Ngai akwendete muno you know Ngai endete sawa ngamwira sawa ugakirakira message iria ingi cingi ciokaga Ngai ni anyendete Ngai ni anyendete yani gutire message ingi mundu ungi aheagwo riu hagikinya handu mundu agiuka from no yake njira riu kugura tungata ri ihinda riaku ni rithirite ngira mwathani ngiuria cire gumate ngiru no ukuma tondu ihinda ni riakate ni riakinya koguo ni Ngai ni anjeheririe ona kuno ndakiranire kiria ndaranire spiritually yuma hau kuni ndaikarire miaka mingi by the way tondu ndaima Valley Road ri ndahonoka ri koguo okuno ku ndahoirwo uhonokio tondu ni ndaregete gukira tondu ni ndera mwathani this not the time pastor akiuga guku kwi mundu na turirikia ibada aima hari ari koguo ni ndoirwo no nari muikari mukomete mutikarite u nigetha riu woe guoko iguru nigetha woe uthio wiki atia ugithio kuto no reke ngwire guoko gwakwa kwariu ndaiguire tari kindu kia nguthiire haha guoko gwokire iguru hau ngioyo akiuga obvious uria tukwendaga ri ti ungi ni uyu ni ndaririire kiande kia mutumia ucio muno no ni njira Ngai ni wega tondu no ndambite kwihoya koguo kuni ndaikarire riu ku nikuo undu uyu wakwa wi thiini wa mbere gukunuka tondu ni twathie ku evangelism na ku barabara for 2 years tugathie nona koguo ni ndambiririe routine cia guthie kiaragiria andu bara mageka ati ukona ni mwahoera andu ni mahonoka nona no ambiriria koguo for 2 years ri ni thiangite from that time ri ngirwo nyume ku kuria ndaimire ri tugithie tugicema Ngai akini connect na ndungata ingi ndungata no ri my sister ni omamoi ni tia moi koguo atumanire akirwo nderwo ng'ania ri uhoro wa wilderness ni thru koguo ri oke ahoerwo arutire Ngai ki wira ni ngigikwa tugikimiti akimera ona ndari na maundu maingi wira wake Ngai amu impact arutire Ngai ki wira imagine it was yokire Eastern papu wira twaruta na ndungata iyo ngenda kwaria twira tutikarie marito mandu ya atribata twaruta wakinya 4 years koguo twambirie fellowship ona Ngai ni abanduta kuria ndathia church oguo twi fellowship ri kugiuka ndungata ngi makoragwo missionaries ya guthie magikaga ti missions niguo riu nake Ngai akire separation tondu huduma yekagirwo gwakwa Ngai aheanite kigongona gwakwa nyumba
hari kuria kiaheanitwo Ngai agikirega ku akiuga gwakwa ni kuacagura koguo ku andu mokaga makahoerwo makahona you have seen God ni nyonete Ngai through that ministry no Ngai ni acokire agiuka kire separation ari separation ri ngioyo ni ayai twaukuna ugathavari twaukuna ugathavari niho hakinyire riu hagwitiririo maguta koguo riu hagwitiririo maguta nduragia mwathani maguta atia hau yani ukambiria kuria ciuria Ngai agacokera the same ndio cithagia na ruhiu ruria rugi ruria rutuhu ruria andu managa rutingihota ru niruo njoyaga no the same ka message no kareka atia karecokera so that yaginya handu ringira mwathani hero iporo ina gwatiriri hero ibodati kana wina gwatete ni ndehotha nyumba-ini yaku ikana ni uri othe kwenda kai ndakimenyaga ndakihothire ngihotha ngiambiriria ministry twatwarana nao twatungataga nao tugathie missions twi Murang'a twi Mwea twi Embu twi Naikuru twi Kuyani uguo uthie missions na Ngai ni arekaga na nekaga yes riu ningiri Ngai ningi ararehe separation for now nani riu Ngai akihe ministry ingi riu ni ngoragwo ngihudumu no bado uri wakijitiririe maguta bishop ari oho I got two bishop kuri wa Naikuru tondu ni agituonetie wa Naikuru na wa Nairobi na ni ndimendete muno tondu wa Nairobi no ajitiririe maguta na ni ndimendete muno na ndimahete ono cio ngi baba cio ngi ona kino ndimwendete muno tiga ni uria Ngai agikaga ari separation nigetha mwathani anjiraga atiriri ati no nginya muoni ugutega thamaki mutigutura mutegagirwo aca no nginya woni ugutega onawe nigetha riria mutungatiri atari kuoria nayo kamenya gutega niguo riu uguo niguo tungataga yes uguo niguo tungataga endelea riu uguo niguo mwathani anjitite mwena-ini ucio wa gutungata kuhoera andu mena challenges andu aria mathinikanitio andu aria matari na kirigiriro ndacemania nao kindu kia mbere njiragwo ndimonie guoko gwakwa ndimera Ngai ni akoragwo na kirigiriro na Ngai tu no second chance ati muti ungitemwo ri ni uthundukaga ringi na wathunduka ukoragwo na mathangu maingi ukira kia mbere koguo ri mundu uri uraigua haria aigua akinyite muico akona arenda kuyuraga akona arenda gwika atia ndagakinye hau Ngai witu ni ahea mundu kanya kake na Ngai witu ni akoragwo na bata na mundu angikorwo ni ajenjeirie muturire angikorwo ni andire ndungata yake niki gingi murema atire koguo mundu ucio wina hau ri ndenda kumumiriria na mutumia ucio wina hau ri ndenda kumumiriria ona muthuri ucio wina hau ona uria araigua marriage yake ni athirire Ngai witu ni eruhagia ringi ni acokagia mundu weru ringi na ni Ngai witu ni ekaga wa mwihoka na wathi na njira ciake mutumia uyu wina mwana taringi wina wathe utogo mamu wanyu aguciarire na ni agerire muno taringi ona angĩ magea ciana igĩrĩ ukona wa mbere na wathe wa kerĩ na wathe na ni magereire handu haritu muno we ndari na muciari wa kumwenda uguo mamu wanyu akwendire kana we ndari na mundu wa kumuyukia no ni arona uyu tari murigo ungimwira atia kindu kia mbere ingimwira u kindu kia mbere ambe hoke Jehova tondu Ngai akimuhe mwana ucio ni amenyete ni angiamutwarite kwa nimba no nire atia nguhe wa mbere na nguhe wa keri ngukuhe niki nyone faith yaku kana unyoe uranyenda tondu ni ndakuhe ciana njega sino gima wa mwiri kana ukunyenda through this are those kids uguo mahana ri they ni irathimo ni gift from God na gift ici ri no se gwikira kiundu ona yo make tondu ndukahithe mwana ucio na kuvara aini umuhingagire nyumba wabe we mwenyewe umwende na wirage Ngai wahire mwana uhe na gitumi na mwana undu waheire ari murigo waheire ari gikeno tondu na Bible ni tucemanagia uria waturite 38 years rukaroini uria ngiaturite na iguku uria ngiaturite aurite
no they ni challenges no Ngai ni okaga na gacenjeria mundu muturire Ngai no arugamie ciana icio na ciambiririe kuoko mwana ucio raita rutari Ngai no agirie rutaru akorwe mundu nomo mwana ucio taraigua ri no aigue thaici ni wikiragwo nginya tunyamu twa gutuma moneke atie thaici mwana ucio tararia ri ni akoragwo na language cia kwaria koguo ni ngumwira atire mutumia ucio we hau na thuri aria mamekaga sure ati ni waciarirwo mwana tocio ukaimagara ugathie utire kwega ono guo ni guthii ucemania nacio mena moko mega na mesawa no ku bado kwina wonje wiku kuri na wonje wiku kana kuri na wathe wiku riu uri ni ngimera atiriri kindu kia mbere makeragia Ngai ciuria mwathani watuheire mwana uyu ari gikeno kia muci witu kana ari ruo rwa maithori muturire-ini witu Ngai ndakuheaga kindu ati tondu ni ruo Ngai akuheaga gikeno kirathimo koguo ndenda kuga atia ni design it's a design gwiciria nie thini wa thi ngima gutiri mundu wina design teno yakwa nimegugu kila mahali akuna ugo I'm very special na ndiyaga muno by the way ndiendete muno tondu nyonaga Ngai ajagurire thini no family ri ati acio ngothe ni agima gutiri wina kawathe ciana citu ni ngima gutiri wina ka design no ni tu so that ngorago ndiendete muno I'm so proud for me noguo niguo tukirwo na mwiroreri atiriri ati onawe ona wona okoro niguo ko tariri kana ni kuguru tariri ona hena ungi utari na kuguru no ndakuhiana wina umbire waku wa mwanya wina design yaku ya mwanya na no nginya wende undu ucio no yuki undu ucio na witikire hari na andu angi maragerera challenge ya riri ya taringi ni muciari na ni aregwo uguo igatari muthuri akauma kana na mutumia makaima thiko icio na atumia ni mathiaga na magatiga muthuri ucio ni aragerera agakorwo ni aragerera thina financially agakorwo ni aragerera thina mentally nginya spiritually ni tondu wa mwana uyu he maundu atangihota gwika hena maundu aingi ao wakora ni marenda kurutirwo wira muingi muno mundu tocio nake tungimwira mundu tocio one thing ndaiga kindu kia mbere ki number 1 kwamba kwari kwira Ngai wira Ngai ki number 2 Ngai tu ni agutumanagira amen Ngai tu ni akaga na thaici ndi haha ri maybe hari andu matumanirwo ni Ngai tondu no nginya wariria andu aya society no nginya uthii ukiaragia tondu ndiehithaga tondu no ko ni ndoka na vurana area njigite haria njikire ugu ona tongicemania nawe ndungimenya kana ndina kawathe kana ndina kaundu because ndahitha niki no we githagia mundu wega biu ana imagine I don't feel anything ona ndoririkana asa ona ndikoragwo ku we ni ukoragwo ku karigwaru arenda ngugeithie apia but you are very confident yes ona mwero high five you are very confident wow yes ku ni mundu aitikire uthie kwambia kurora atiri gukuwe katia atari unithi kundu ukona urenda kuhinga bagi ukona mamundu cio arenda riri kuhingira ukamura imagine niko sawa ebu angalia wone vile nitafanya ni mura ikarathi hau ukahinga kamura niko sawa ndiri handu no design tu oguo no design no adoya ina society na ndi matetera hanini ni wendo okidika ni wendo kana sympathy ukakora ni urenda guteithia mundu ucio no ena miaka mingi muno na ni eturage ikagira he andu mabatara guteithio no kamateithia no he ungi ukona ni urenda kumuteithia muno no ukaigua tha nyingi no ri raiguira thona ndaraiguira we ni worona na wathe we na ndararikana we ndararikana okay ndaigua reke tushare yani kuri andu eri thino ku mundu enda kuiguirwo tha na kuri ungi urenda kwikira gukunia atiriri no hote anyita koguo akuiguirwo tha ningi muno ningi tondu nie ndaneka kaundu ngacemania na mundu street ni Nairobi akihoya mbeca kavakuri I felt vibaya tondu ndaguthiraga vakuri kauteke na ngimwira inywe mu ucarie mbeca uigirwo thwiti wendagie tondu ni ngimwira ndigiaga andu barabara yes ukire wiki undu arinchekiza na ni ure marumanaga no ndakinumire ndamwire ikondu ogorwe na mbeca caria thwiti wendagie na hard kerchief na kachini utie utindo gitugia barabara na rucio ndagukora haha no ngate kamukebe ndia mukorire why no athie waigua kiundu kingi kia rais mundu uyu ri
arenda sympathy. Yes, sympathy. arenda kuiguirwo tha. Arenda kuiguirwo tha. Na guku barabara ni agucaria thwiti aigirwo hau. Nendie. Andu handu ha kumwe 10 makagura thwiti na makagura handkerchief na aruta wira wega. Na nitwona andũ mararuta mawira nginya manene. Oh yes. Na makerutira wira na mundu Ngai akamutheremia na gatuika somebody in life. Tondu sympathy na he andu bado andu ni nomo. Mundu cio na moko ena kila kindu na ndari na wathe. No mundu cio ni ndu wa gathina agereire ri. Ni ndateirwo ni muthuri, ni ndateirwo ni mutumia. Arenda sympathy. Arenda ikara thi ugakorwo niwe the talk of the town. Arenda tha kuiguirwo tha. No ni ngumera atiriri tha gutire thiko ici. No. Take your mat and go. Yes. Oya kibari gya kutware. Ndi arakwira atiriri mundu cio ri ahorire aturite that 80s. Ne gutire mundu wa the challenges star muthuri ucio. Niguo miaka yothe haria ujire mundu ucio ne thambaga kana ndethambaga. Thambaga na kinyete handu akaremererwo. Miaka 30. Yes. Mundu ucio nginya ni anungaga niguo. Kugo na andu matirenda kumukuhiriria na gutire ungihota kumuiguira tha akimuikie mai-ini. Nugu kiugo kimwe tu kia Jehova gitanaga everything around. Gikagarurania maundu. Eni atia utidaki murai durete handu tie karugano kaingi urerwo ndweke bare nduhani uguo witikire witikire ndaciarirwo u niguo ndi na hatha ici ndingicenjia ni nditikire ndeitikira ri ni atia ngwika ngwambiriria ha ni kawira kariku gakaingirwa ni kiheo kiriku giki Ngai ahete okorwo ni kihe andingiona mundu na iheo nyingi cia kuhunjia cia kuina cia gwika ni atia ungika na hindi we menya uri ungika ri niguo ugakora nake Ngai agagutumanira twero Ngai ne tumanagera tondu ugutumanirwo ni ndu akiria wikio. Wow, that's very powerful. Koguo ri matige gutire uiye ni ndimeraga uiye gwako gutire uiye aca ngiya gikomba ri koza ikoragwo Job 38 ati rucini wokira ri uharagiria rucini rwaku atia waragiria failure kana wagaragiria go succeed. Waragia atia? How do you command your morning? Yes. Waragia atia? Ugaga umothe managwa gwe kurituri. Mandi naigwa kumagari. Arafu ugagikora handu homu kana ugaga undu mwega. Yes. Eno ni dinaru ya rugi mukiuga ne koru ni tamakagwira gwakwa ne kwega tondu one thing Jehova ni ajara hurire rucini. Ni ndahuna ndagika iyo tondu ndimeraga atiriri ndagika na mathaa na seconds belongs to God. It's true. Ndagika we gidui ukorwo wiku wika na gucemania na tukutuku kana kivikivi ikuringe riri ngi wikore thibitari ndira ndagika na mathaa. I used to tell God thank you for that second ndakinyukia oguo uthiite tondu turagwatire tutire perfect niguo gutire mundu perfect na ndire mwega no ni tha icikaga atia ni itutoragia cia Jehova kugu ni gwitwo ma names ni njui. I'm sorry to say this. Mara uciaforire kangoma ngarigwo ngoma kuria giragwo ndi kuria giragwo ona ndi ahana atia ngerwo ucio ni atukira wa devorshipa ucio nginya kumugeithia nginya ngimeragwo matikarehe nguo hakwa ndikamathahie ngimera reke inde mwire Ngai witu tu wa rumena na Ngai witu tu wa bara na Ngai witu tu wa gukanirira ucio niwe Ngai uria njui uyu wanyu ndimuwe Ngai wihirwo ni wenda koguo Ngai uyu ngi ni murehe anga kuhana ri ngoma ndari ya ubera mundu asa riu koguo ri wira wa Ngai ni mwingi muno no rutime na rwacia ni wanini anini muno ndenda kuga atia ndenda kuga atiriri no mukoragwo ndagika-ini nyingi mukimathio thio wa Ngai andu society ni maranidi kiugo ni maranidi kumererio tige kuhura ndugata iria ingi tigana inacio reke Murungu ageka atia akamatwira cira handu ha gwikara mathaa maya maingi mukirwa ukihurana na ndungata ri ariria mundu ungi mwiho hoera mundu ungi tondu maundu ni marituhire ni hari mundu anjiriria atiriri ati Ngai athiururuka akurura ona we no angitiriria maguta ngimuria tamaka tareke ngiguthekie ngore mu David ko no tamaka tareke ngiguthekie tamaka athiururuka akuruga agora koguo ri ona ni ndiraherewa koguo ri ngimuratire giki ni kiundu ito ikiuma mundu naku ni gwikora mundu ekaga atia ni koguo thie nawe unendu urie Ngai atiriri raini yakwa ni koguo tu na ni gukuonekanira ni muiguatha
He's very faithful. Yes, ni mundu uyu ri arenda wambiririe kwambiriria kwimena kana ku doubt. Yes. Kana ndiagirire. Yes. Kana ni mani ndiagirire. Tondu ni makwe andu magwikiraga doubt, magekira ciugo thiini waku nigetha wambie kwenji doubt. Nigetha wambie kuona to tagirire. Nigetha wira-ini waku haria wititwo ri uremwo ni guthie na uria Ngai arenda. Uremwo ni guthie na mbere. Ni ndineraga wanti gutire gucoka na thutha ni guthie kuria ndutitwo nikuo kuraihu. Na haria thiete ni ndra focus na kiugo kia Ngai. Andu ni ngi muno arwaru meciria, andu ni ngi arwaru mirimu, andu ni ngi arwaru maranitiriri kwaririo kiugo kina muoyo niguo kuheo mwihoko. Yes. Koguo ri in our family no ni pastor. Okay. That's two families so no ni Ngai acagurire. Oguo ndina design ogwo no gwekire. Yes. Koguo ri ndumira ta maitho ni magikoro ndi special. I'm very special. Na gutindo kijira uhana utari wira yaragia na ni focus. I focus na wira uria Ngai ahete. Tondu wira ni muingi aruti gutiri. Ni ugutari. Na aruti aria magirirwo ni gwitwo moke marute wira ri me mihango-ini ya kurora mundu uria wina wathe, mundu uria kiria giatumire aciarirwo uniki ekaga uniki ahuthagira ki ena mahinya mariku ogwetherera negativity. Koguo ri ni kwira mundu haria ri okorwo wititwo vici ya kuhunjia rumia kuhunjia, okorwo wititwo kuina rumia kuina, inira Ngai, okorwo wititwo guthie gwikaga andu deliverance rumia kuria Ngai arakuhe position iganira tiga kwenda yorio ngi tondu njiraga andu atiriri kiria Ngai enda gugutua ri hoya utwike kio tiga giki kio yungi tondu challenges akunengera ndungihota no giki arakunengera we mwenyewe ri ni aramenya ni kuhota gwika atia. Koguo ri wanyona ri tiga kujiririria tawira Ngai atiriri kiria wenda kundua ugo niguo njiraga andu kiria wenda kundua ndua kio tondu ndungitwika ni na ndigitwika we niguo. Riu ndenda kuga atia riu ucio mutumia muhinyiriku na hau ri nioi mati yake nioi kivari hau mbere hena kirigiriro hau mbere niho hena muohoko hena mwihoko hau mbere niho egucemania na kirathimo giake no waikara hau ri na matige kwimena kana ni weteirwo wina ciana ciana ici tigiriirwo mahiga ni kuguru na ni gukura ni gagutua kiria Ngai endaga gugutua we hau uguo wina mwana wa mbere wa kere wa gatatu wina wathe ona ndukaurie Ngai kiuria Ngai witu igandoragio kiuria agika wega na agika uru ni egucithagia kuko Ngai ni angianengerete nimba no we niwe wana no we ni atia akunengere kugo no uhote tondu tiragwa atia Ngai anea mundu challenges iria arahota ndakurehagira ya gukunina ndakurehagira ya gukuraga acha akurehagira ya gugutua strong. Yes. Riu koguo wewe hau uriri urugame uge from today kugie na turn around mahoya maria urahoyaga ri cenjia ambaga twiragwa atiri Ngai atwiraga atiriri apai mukamenyithia mabataro manyu mwathani ukamwiraga atiri mwathani ni njui ni wahire ciana ici cina wathe no ndwaheire matuike maithori waheire matuike kirathimo mwathani ni njui ni utumanaga ringi ni urenda diaper nduri na mbica cia diaper muno cia ni arenda guthie therapy nduri na mbica cia guthie therapy Ngai wa mwihoka gutiri kindu arikaga ati arikumaga bora tu ndukanjihoke nie ndirakwihoke we no wihoke Ngai tondu Ngai ni arigwikaga atia ni arikurora na agagutumanira koguo ni aragagagia mundu kuria ri agakurehera kiria urenda wehoka Ngai no ndukihoke mundu tondu mandiko maigaga mwihoki mundu ni murume tondu hau naho niho ukoraga atiriri andu aingi ni ena wathe kana ni aciarite mwana wina wathe kana ena partner wina wathe riu nake hagatua riu o niguo nditagio teithio o niguo riu ndionaga gia kuria na gia kunywa na kuheani na ndire na thina noguo but ugakora ati hindi ria mundu wa kumuheri ni ekuigua uru muno na akagia na bitterness na umenye bitterness yo kana angari he mirimu irehaga ugakora mundu hena mirimu mingi ya mufuata ni undu wa bitterness na anger na unforgiveness ati hindi ndaragira mena irio na ndone yaria matirona ndithiaga bitterness ugakora bitterness na anger ni rarehe mirimu mingi muno iyo niyo ikoragwo first key na ni kwaga kwitikira na kwaga kuforgive
forgive. Yes. Ona kana mundu ungi wagereire muturire ta waku and maybe ugakora atiriri na ni ngucoka thutha hanini nguria atiriri werwo guo ri do you know your real dad? No. Okay, did you forgive him? Kabisa ntigo guo No ndungenda kumumenya. asa tugicemania na kitire na thina kindu kia mbere no ndimwire I salute you kundehe thi nwanyita kindu kia mbere tondu no atumirirwo ni Ngai kundehe thi koguo onogo ni nda gwika uguo ti kwenda gwake Ni kiundu tondu ndire kuga atiriri niria Ngai arenda twiragwo atiriri hindi ria wina njata ya kwira caini ta Jesu ni atumanirwo gaikwo atia oragwo tene muno. Yes. Nona kuguo riria star yaku yambiriria kung'ari ngoma ni amikaga shua uyu no nginyagia tuhuthire mundu nigetha tuika wa gutubutira age nona atuninire kindu kiriku tondu nigigatugia tondu obviously ni tha ici ni kindomi ya ngoma tutire ndugu I know how to vuruga yes no apology no na ndimwiraga maundu ni meri either you release that person kana tuperekane oguo tu no nduri bitterness nake no na ndungenda kumuona like you're just okay with that. Asa ni kumuona ti problem tondu na ingimuona no kumwira dad no umumenye ndiyo no akorona akimenya we by the way no akumenya yeah that is the truth no akuone akumenya yeah tondu ni akiri guoko ni akuonete that time no mamuonye kuri kuma hindi yo mationanire ringi acha mationanire ringi wathire uguo na gugithio uguo na gugithio uguo kire gatuma ngucokia hau thutha ni kuonia mwiroreri atiri ni tugeragio na mundu agakugereria ruo mundu ngitunda holiday no gwira mwiroreri atiriri tondu angikoma mwanyu akoma muoheire na akurera wega na akuonia wendori wewe wae kumuohera obvious ni hari kindu ndarutirwo ni roho wa Ngai eke tushie no na kuohera mundu ngenya gutwara tu another level tondu acugiriria ngoro-ini ri nionaga mundu uyu ri ni arekagia ndaturaga kuwite wanyita tondu anga na bitterness ri cifomagwo ni kwaga kurekanira tondu ugutura upairite maundu nginya ugakuru ugathietaga cucu ugaikarwo ni uri maundu makwikirie ati ni gukua mirigo ndekirwo akijika riu ni njira mundu atiriri ni undu utangigithia ni njira mundu reke ngwire ni ona unjikia atia hari kindu ndahirwo ni Ngai very unique ndikuaga mundu ndirakaragira mundu ona ndikaragwo na shughuli tondu nderire mwathani angikorwo gaka kanini ko gatuma tutigacemanie ri kava mama mangi mothe maikare na ngutungate na ngoragwo maundu mothe ni ndirathii ngiheragia nigetha hote gwika atia koguo ri kindu kia mbere kurekera andu forgiveness nigetha hote ku move on na nigetha Ngai ahote gugutumanira it's true thida giutumana kundu kuyurite maundu thia tumanaga kundu rathie we mwenyewe wambiririe kwiyaura tondu one thing twiragwo atiriri he karuo gataiguanagirwo it's true we no uramenya kiria urathiira we no uramenya kiria ukuite na no ungihota kwaura koguo no tuhoe tukuhoere no tondu nduri uraura murigo ri ndungiauka niguo riu we mwiroreri hari uriri nona ati ng'ani anjikire ng'ani ekaga ng'ani ngora akinjuka sijuiki no tige tonero ndimtwitire tumaundu peti tumaundu tutaragutwara kundu tondu uguo ni urenda ku focus na wenda Ngai agutumanire ri iga mirigo yothe thi wire mwathani ni ndamiaura ndirakuanitie andu matirenda kunyona marathikagirira ndina ciana cionje you know maturama mani mokaga maragia ciugo you know mwathani acio theri ni ndamarekera ni hetha uhote ku move on na ni getha atiriri we itikira ri na ciana ici ciaku ni getha cietikirike ri turagwa atiriri viva ya Ngai ikoragwo iguru ria mundu koguo ona wetikira kiviva giki gikubundire everything favor gukuhingurira mirango everywhere favor gugutwara kundu kuingi na matige kuhitha ciana okay mutige kuhitha ciana ciana icio ciombirwo ni Ngai with purpose yes o mundu twiragwo o mundu okaga ari kirathimo thini-ini wa society thini-ini wa muci na he ungi ona muciariri ona ndekumuhitha kumuiga nyumba no taringi tuge example korena gukua kamwikira furana kana kamera ke wikire gloves wenda okay ni aramenya wenda ndekwira mwana ndirenda gukuhitha no ni arenda kumukunika andu matikone ukona weri arathia akionege mwana wikunike
kunĩka kana humbĩra mũndũ ta ũcio nake mũndũ ta ũcio rĩ harĩa rĩ niho tau ndaiga atĩ nona torĩra ũngĩhitha mwana nyũmba ona kũhitha wathe ndũĩ nũĩ na kĩrathimo kĩa mwana ũcio nĩguo no amũhitha it's true no amũhitha rĩ wakunĩkĩria kĩ njata yake because rĩa njĩkire ũguo rĩ ndahitha ũguo ta rĩu ingĩka ũguo rĩ na ngucie rĩ na ndugame rĩ uwe ndĩ na handũ ndũngĩmenya it's true rĩu koguo rĩ no hota guikaraga ũguo we free we mũndũ ũraigua we sawa we free ũguo nĩguo ũmbĩte yes na gũtirĩ kĩndũ atĩ nĩ ũrĩonaga mũndũ karuta guoko gũkũ ngĩkia bagi-inĩ atwana mathi gagũcokia ũgacokia aca nĩ permanent thengiũ mũno nĩ ndakena mũno nĩ encouragement ĩyo nyingĩ na kũhe andũ mwĩhoko tondũ nĩ mahe mũndũ ona to wathe tu no he mũndũ ũiguaga rĩmwe ai nĩ kũritũhire no nĩ thengio nĩ ciugo icio njega na ciugo icio very deep rĩu niĩ ndĩrenda wĩre mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ kũrĩa wonekaga kana ũkoragwo kũ harĩa ũtumagĩra nguo no tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkwenda mũndũ ũngĩenda gũtumĩrwo nguo mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe ũrĩa angĩkuona mwĩroreri wakwa ndumagĩra Kawangware thoko ya Kawangware kwĩ thoko ya nja na thoko ya thĩinĩ ya mahiga ya ihiga ya thĩinĩ nĩ ya ihiga nĩyo ya ihiga gwĩ thoko ya ihiga na thoko cia nja ndumagĩra ku store 126 thoko ya mahiga thoko ya mahiga na ũngĩenda kũnjarĩria nginya na thimũ rĩ na ũngĩenda maybe rĩngĩ to nguo rĩ maybe harĩ kaũndũ ũrenda gũthiĩra challenge ũrathiĩra maybe nĩ ũranidi prayers deliverance icio ciothe rĩ Ngai ntuge Ngai nĩ ahete na Ngai nĩ anjĩhokeire koguo ni hatirĩ handũ ũngĩnyona atĩ ngwĩre ũka kanitha fulani ũngoreho no twaranĩrie na mtandao rĩ tukuvangana na twavangana rĩ Ngai nĩ agwĩka yes namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 180 182 tucokerere rĩngĩ thimũ yakwa nĩ 0706 180 182 wanyone nayo nĩ ũkwĩka atĩ na nĩ ngoragwo nengĩ ya Airtel maybe no Safaricom nĩyo njega nĩyo ikaga atĩ mũno nĩyo active sawa thengio mũno nĩ gũka nĩ twakena nĩ rũgano rwaku na ciugo njega cia gũtũhe mwĩhoko na ciugo njega cia gũtũ encourage ona ũrĩa ũkinyĩte mũico akaigua nĩma nĩ ngwenda kĩambĩrĩria kĩerũ ona we mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ thengio mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ njũĩ ona we he ũndũ waigua ũngĩteithia mũndũ ũngĩ kana ũngĩgũteithia nĩ gũthengio nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tuma live mwena wa Facebook mwena wa TikTok mwena wa Facebook nginya ngĩtuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai akũrathime mũno na ngwenda gũcokia ngatho kwĩ Theophilus TV Fraternity twambĩrĩirio nĩ Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari na arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra ngamera nĩ ngatho mũno Ngai amũrathime na nĩ thengio nĩ mũgeni witũ nĩ gũka gũtũcerera na gũtũhe ciugo njega thengio mũno na tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rathimo-inĩ Ngai thank you
thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie ngutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiũ nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nigetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nigetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma Lala Salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.